Good morning. Ni jita kumogi wa munuku mushie munene ni wa Ikuyu TV na ndagi yoka ni rushini rwega wa gatano kana wetano na gukurikana adona ikuru ni gukurora magwitaga sandbaki yana ukorwa kijira na ndagi yoka na dikugo ria jugaga tondu mwenye ndi nakyo muthi ni ajiraga ria jugaga kogo ndigocokera na ngakihoka ni ukoretwo na wiroreri mwega wa Ikuyu TV kuma riria twambirie guthereruka twina Muriru John Mo na ni ndagioka arikereka ria kere tuthie na mbere na guthereruka niguo tukorwo tukimenya bururi uria uregariura na uria maundu maria marahaneka kiuteti uria marakorwo makihutia muturire waku wa umuthenya na ngwiraga waigua ati turarora uriteti uria urahutia muturire waku wa umuthenya uririkane kana umenye twina Bwana Wire Kamau ni mutati na muri biashara kuma kuria mwena wa Rwaka na ni agiokire na muthi ndanagioka enyike ni okana mugeni ungi duko tukimamenya kana makoro magitugeithia ica ikuhi no mbere ya mutugeithĩtie guririkana turando zikana Ikuyu TV urafati gwikana kwa thimũ yaku thie kwa message ukorwo kiandika Ikuyu TV ucoka ukorwo gituma Ikuyu 4454 maita maingi o turi korwo kihota tondu uratuma maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira ciringi 1500 iria turahena gaturu kohoro irakorwo kiongerereka na kimajika kia besha kila turahena every weekend na ngurikana watuma message yo niragutia pin yaku M-Pesa no nginya ukorwo ikira pin yaku na ni ukorwo ikirenga ciringi 10 na koguo no nginya ukorwo na ciringi 10 kana makende thiini wa account yaku tondu uguo ukorwo ukiingira kihita-hitani giki kia Duzika na Ikuyu TV na wagacira kimuhuko ithu tutigirire guku ni wagacira kimuturire na twikaga uguo tugikwira maundu maria marahaneka guku bururi no maria makoretwo makihaneka wiki ino yarikia guthira na wiki ino gukiririkane twambirie ona raw note kana twambirie twi andu mari thi muno twakorwo tugite muini munene guku bururi-ini wa nyimbo cia mataro ni wetagwo John de Mathew na twakihe family yao kana tukahoera family yao ikorwo na thayo ihinda riri itu undu mwana mashabik make na riu korwo kamweke ageni ira twina wathini wa studio makorwo magitugeithia reke twambiririe na uria tumenyerete ekuria mwisho niguo na muthi ndakuria kihanya ona ko njugaga cia mburi ni hia niguo bona wiri yes geithia murorerie niguo kimwiraga wiki yaku irahanaga atia niguo na wiki yo ni kindu kiriko gikuhutitie muno niguo ni kwenda kwirorera kugeithia mwiroreri witu wa Ikuyu TV rucini rumuthi ndimwire Ngai amurathime ni gukira tene gutwirorera na Mwangi njokie ngatho muno ni undu opportunity ino tuheagwo ni Ikuyu TV tuke twariririe maundu maria marahutia Wanjiku ti kaundu nani njoyaga oro uguo ni tugicokagia ngatho na Ngai athii na mbere na kwararamia TV ino ithie na mbere na kwendeka tondu ni kiri favor ya Ngai ni itikiritwo muno na ndamenyire ni wiroragirwo hindi njiriga murangana ni ngwiraga athuri makinjira thiu geithie Mwangi muno ucio ni mwanake witu ni turamumenya na ngagikena ona kuria mucii Rwaka no twiroragirwo muno ndagitari Kiiru murata wakwa ungithii haria thibitari-ini yake Musatha Clinic hau aturaga Ikuyu TV hindi ciothe koguo ni turagicokeria Ngai ngatho wiki yakwa ni gikoretwo njega tigo ndeto ici turakigeria gwika kiria ugitikira cia muini wetagwo John de Mathew muthuri wa bata muno na to muini ni arari na kiheo kia kiria utungita mundu mugo kiorathi we mundu mugo ritwo mugo riumite he mugo wa Kibiru tondu mugo wa Kibiru ni akirathaga maundu makahapeni riu onake ni arari na kiheo kiu na nyimbo ciake ciitagwo urathi wa mapatu wana tu ugicitikiriria cina uhoro muingi muno muritu tungianjia ku discuss nyimbo icio igire ha Mwangi tungioka cio igire haha nigetha tucirekiririe ini ni ngatho muno ini rire kegeithio uyu mugeni na nie na unguhiriria ha niguo na wega uguo njuga cia mburi ni hia cia ndimenya niki na icio ndagikunengereria niguo rora kamera ria ugeithie mwiroreri no kimwiroreri witagwo na kuria umire okay mwiroreri kuyu ndakweithia jetagwo Mugai Kinuthia kuma mwena wa Gatundu South itura letagwo Ndudu Kiganjo wada netua kwa muthi ndarehe muratoyo wakwa neturaga muno ni aroga magitikia tikuweta ni giake ndeto icio rege icirira bana Mugai ri thank you muno ndu agwithikira guka guko auga umite kuria kwa Moses Kuria exactly kuria Kiganjo inywe ndo Kiambu anyway twabatigana ndo Kiambu na women level mwega muno ni moyo guo etagwo Gathani wa Mucomba
ni twambo tigana icio Igwaria cia gathoni haha tukanjie kuhiukirwo sawa riu ri ndakutambiriria haha turi na nĩ ngwenda kũheane ndũmĩrĩri yaku ya macaga kwĩ John Demethi na family. Okay. Nĩ tũrorwo nĩ njamba ya bata mũno, njamba ĩraheaga andũ ethĩ mataro, ĩraheaga bũrũri ũyũ mwĩhoko wa rũciũ, ĩgacoka nĩrarĩ mũthingi wa families nyingĩ kana mĩciĩ mĩingĩ, nĩrataraga mũno family kana mĩciĩ. Ĩrarĩ gĩtugĩ, no tuge nĩ one of the pillars of Mount Kenya. Nĩ kĩrarĩ tarĩ mũgumo. That was a Mugumo Tree Forum. Ũrarĩ mũgumo ũragwa. So Demethi aiguĩkanaga Kenya the handũ ya rũma. Na gũcoka njuge nĩ pole sana kwĩ family na mashabiki yake othe na rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ o handũ rwa rũma Kenya. Wiri wĩtuĩte hiti nĩguo nĩ mbaru nĩ ndĩrũĩ niĩ nyĩmbo no ngũinire cigana ũna cia ũrĩa cia John na cia Kamaru icio ĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũno makĩria thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ aini aya nĩ arĩa ni andu makoragwo magicita agenda niguo magitwonia gacira niguo tutete aini eri a kiwango kiu ri niguo riu ni igutharikana atia he ruriri ni iguthari nene tondu hindi ria muthuri ucio agikuire ri na ndagikuna gikue mundu mukuru no mundu munini ri tukuga Ngai ndarutagwo mahitia na tukuhoya Ngai ati bona Kamaru na Demethi ni me duplicatete kuri andu aingi tukorwo na tumaru tuingi tukorwo na tu John Demethi tuingi na kindu gitagwo mentorship nigetha wira uria mararutaga ndugathire nao nigetha mugambo uria maikagia nyimbo-ini ciao makorwo ni matigira anake aingi na iretu aingi tondu Mwangi mutino uria tukoragwo naguo muno munene Mount Kenya ni kindu gitagwo lack of mentorship ni twaga kuheana mentorship na nikio ndirarorie nie hakwa ndirona cio ino ni njega ni njuka ndeika no ndurona ni hindi twanjie guthondeka na kiingi na iretu aingi na korwo anjitikirio uria turaritie tugoka na mwanake umwe tugoka na muiretu umwe nigetha miario no na migambo ino ri ikorwo to Mwangi na Wili marario horo ucio nigetha ona tumente andu aingi nigetha thauti iki atia iguikane tondu hindi ria gwatuika tutiraheana mentorship ni kuga kaundu kau ungithira ga guthira nawe na gutiagirire guthi uguo riu hindi ria twina njamba icio igirire ngukihoya Ngai na ngikuhope kwina andu aingi muno marakimentetwo ni andu acio nigetha migambo yo maraikagia tondu marari na nyimbo cia mataro makari uhoro wa politics nyimbo-ini ciao makari uhoro wa kiria wa social economic nyimbo-ini icio ciao taru Demethi ri mbere ya thirikari yambite kuhana na Njohi ri onete tene niguo akiuga negereria kane niguo na igoro ikiuga uria mbeu njithi ndirehura atumia no mbu niguo riu kiu nikio turuga atiriri kiheo kia uini na uhoro ucio wa unabii akautukania ati kiheo giake kia unabii gigakorwo gi thiini wa uini ati Demethi ngirarutire rwimbo muthi mundu wothe ni arenda kuigua atiriri mundu we arenda kuga atia nikionete no anyita riu ri hindi ria muthuri ucio onete uguo ri andu aria me utongori-ini ri ni mangia mwitite makamuria atiriri muthuri tondu ni twi kiheo giaku ri ni atia wonete nigetha tugerie gugwika atiriri kugiririria Njohi te ndigakorwo ikinina andu tondu mie ni kwanja ni njugaga na tugana cokera uhoro ucio haha Mwangi Njohi ri nyuagwo Central Kenya ni thumu tuheagwo na nie ni nyona he mucemanio wacirirwo ni Ngoma na agents ake makiuga atiriri ruriri ruru rugwitwo rwa Gikuyu ri rwina namba nyingi muno na ni rurakura na andu a meiheo nyingi muno ni ugi mena maundu maingi na ni makuhiriirie Nairobi nigetha matikana korwo muthenya umwe magitongoria ri it doesn't matter up to when ni tumabangire no ngiro ni undu guikara miaka 50 twanjie kuhukithia ruriri na Njohi tondu ni njitikitie Mwangi gutire kundu Njohi yuragaga andu ta Central Dore tukeri horo wa Njohi ri ino amenya inyu mwaragiro thimiro inyu athondiki aria nene muno Njohi niguo na no inyu ndaigua
okay tutigwistenderia muno ona magoto inyu mutakirehaga niguo twambe twarie kindu kimwe tucoke tuthie kuria kingi njohi no mwangire nigwenda unjire kana kwina kundu we uwi anake makuite ni njohi ta Central no njohi enyuagwo ithe ti bururi mugima onyuagwo niguo na nikio turauga ati no iria ino ni tayukaga na guku ni tekiraga cani hena handu ikoragwo yonereirio kirimaine ando anake ucio ni mathire nigetha miaka 40 guka miaka igana iguthira magakorwo meke atia hindi ria tumia matwikire ni manjie go step up responsibilities cia rumeri ati ni mundu ni mutumia oraumagara nigetha agethere ciana gia kuria ri iyo ni crisis in the society mwangi na nikio urona ngira ciana cia ihi yani maundu moka makururanetie cihanite ta itumia na ni sorry ni undu wa kuhuthira kiugo kiu ni undu wa kurerwo niki tondu mwana wa kahii ugikuyu-ini agirirwo kuheo mentorship ni baba wao no hindi twatuika ati mwana wa kahii araheo mentorship ni nyina hau hena thina iko shida hapo athuri makinyire njohi mukiherera riu kinya ciana icio mitimonaga tondu ona haria mwana wa kahii onagira ithe ri ni akimukururia kuma gate-ini amwikirie nyumba murebi niguo ndakarare kuria nja iyo ni mentorship riu ojo no ngihe mwana kai mentorship hindi ciothe no menya mwana athomaga mahĩtia nĩ mamutumia ĩ waire ithe maru akiruga ha muthena hake mahitie ti mamutumia mahitie ti mamutumia na niĩ hindi ciothe niĩ kwanja andu metagwo single mother niĩ ndi marwagirira muno tondu hindi ciothe urona hena mundu gwitwo single mother hena mundu witagwo na githungu ria maretwo deadbeat father wi handu kana spam donor ni aregire ku mature up kana go step up to the responsibility ya mbego kana mwana uria heanire koguo single mothers magi step up kuruta wira ucio ni tondu hatire mundu ureka atia na ti toria twaturaga tene ati gikuyu mwana ni ekurerwo ni mama we wa kahii riu ni twatwikire mundu guthie na njira ciake koguo tumia cia single mothers acio must step into responsibility maheo gitio kiria gikiao na cio mundu ici cinyuire njohi muno ni uguo rauga ati baba wa mundu ciana gutire hindi mwangi kana gaku ga kahii ungi expect gakorwo ge mundu rume ti mamu agikorwo we nduri ti mamu tondu ciana ti kwirwo ciiragwo ni kuona cionaga agikorwo ni turenda ihi njega ni turenda athuri ega rucio no mwaka ona ithu twanjie guikara mitugo miega umuthi nigetha ciana ici cia ihi cione uria kurathie eni ri ndeto icio tukumite rwimbo ruria ndemethio akinite ati tunengererio kana ikorwo aikirira kona ruriri haria rwaroretio ni na kinyitio ni njohi niguo na eventually thirikari yakigwire ikaya riu no othu kwari macereirwo anyway tutigana ndeto icio niguo kejuka he mungai wa Kinuthia hau tuga njohi ri turatarwo Saturday na Sunday na mateng'e rugire ginya kesha gutire no andu ngi mathira thina kesha thina ne guku ne itindo njigua mundu ge gwa gitwitha itindo-ini nema andu ngithie kucoke gwaku kinunga muthuri ri mateng'e rugire Saturday 11 irabu ciothe andu othe ndagio kamnyweso iko cihinge ikorwo ihingitwo nema matiangire matienda neka uri kuguo no agoro ni kumenya atiriri guku local system nyuaga na guku jakiri makoragwo ku thini mehingirite mako mehingirite 24/7 andu agwitu ruriri runyua 24/7 ginya kiroko giki erio ginya thaa ici he muthuri twacemania nake wiri haha nje niguo emure fifiu riu ri matenda go kuregulate irafu kana kesha kana ki ago ni kuga atiriri make sure o mundu othe ri ni atarwo at least niguo tuonekana ni na beno tugetha ntu akiona tondu hendo ndeguraga twatarirwo ga tugetarwo tunyau tugetarwo bea hena andu matukungeirie wara na riu ri na kura cioka gutarwo kuria mwena uria ungi cioka ne kura ngiri 3 nicio ciahire ate munene wa kiria kuria bunge kautige na icio tuthia ndeto icio reke tukiria tugicokere ngura turikire ndeto-ini iyo na nitwahutĩtie Rastrik na Wiri turatarwo ringi na nitwa huduma namba niguo iria mumagira wena tucokoro twaku tuothe tugatarwo no kana turia mukimenyeke kuria wena kuna ndaiguire ni ukurio kana no ukwite kwanyu no wirega gukua no mwana ta gukua ini kitabe tuikirie murori ile kitabe tuikirie turathi na mbere gutharuka tuna bona Wiri Kamau na mugai wa Kinuthia tuka kiroko giki tukimenya mundu makoretwo makihandika uteti-ini wiki ino kana guku bururi-ini na makoma kugia muturira waku wa o muthenya no kitabe tuikirie tugucokereria thutha wa kahinda. Show.